Thingira-inĩ wa iregi nĩkuo President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua magomanithĩtie atongoria anene thirikari-inĩ makĩenda kũiguithia ambunge na maseneta a mwaho wao ũrĩa ũrĩ ũingĩ wa namba mbunge-inĩ cierĩ bata wa kũhĩtũkia rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna kwahotekeka hatarĩ na mogarũrũku na mekwo makorwo marĩ o manini na kĩrĩa arĩa mekinyĩtie mahetwo nĩ rũthiomi rwa kwendia mendekithia maya nginya marike ngoro-inĩ cia Akenya. Rĩendekithia rĩa watho ũyũ rĩrongoreirie kuongerera maruta ma kĩgĩna kĩa ũikaro kuma kũrĩ mĩcara-inĩ ya arĩa mandĩkĩtwo no nĩ ũndũ ũkwambĩrĩrio na aruti a wĩra a thirikari. Igũrũ rĩa ũguo, no rĩrenda gũcokia igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana kĩa maguta maũndũ marĩa mekũritũhia thogora wa mũtũrĩre ona makĩria. Nĩ mendekithia matuthũrĩte ũrugarĩ wa mũng'ethanĩro kuma thĩinĩ na nja wa thirikari na nĩkĩo President etĩtie kĩgomano gĩa kũhorohia thĩna ũyũ. Mbunge-inĩ, Kamĩtĩ ya kĩgĩna no ĩrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩa ũrĩa mendekithia ma watho ũyũ mangĩkinyanĩrio na njĩra ĩtekũguraria Akenya. So while we understand that there's been a reduction, or rather a proposal to reduce the, the old rate of 20% on telephone and internet data services to 15, we propose that Parliament reduce the new rate to a flat rate of 5% entirely in order to allow consumers to afford calls for private and also for business purposes. So we think this introduction of mandatory contributions will be detrimental to employers. Can you share with us ideas on how it can be done best so that, because that is, that is the elephant in the room. That is the tax that will cut across from Mama Mboga to blue chip companies like you. Ũngania wa mawoni ma mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere, Akenya marehoka atĩ mĩhang'o ĩno ndĩgũkorwo ĩrĩ ya tũhũ na mendekithia mena ũguni marĩa maratemanio kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩ mekũiyũkio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.